Nĩ thoko-inĩ ya Nyahururu kũrĩa tũracemania na Humphrey Kahũthũ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 na ũrĩa rũgano rwake ruohotani thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda iraya rũthiĩte na mbere gũkenia ngoro cia aikari aingĩ taũni ĩno ya Nyahururu. Thabarĩ ya Kahũthũ gĩthomo-inĩ gĩake nĩ ya gũtua ngoro kumana na kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa akoretwo akĩgerera, kuona thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩake gĩa kĩrathi gĩa 8 mwaka-inĩ wa 2000 na kwĩgwatĩra maksi 330, athing'ĩrĩirio gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 11 mbere ya agĩte na mweke wa gũthiĩ sekondarĩ, kuona athing'ĩrĩirio kwamba gwetha mbeca cia gwĩtwara thukuru kumana na thĩna ũrĩa wahuhĩte mĩrũri mũciĩ-inĩ kwao. Mwaka wa 2001 ngĩrĩkia class 8 na ngĩgĩa maksi 330. Na rĩu ndagĩa maksi 330 ndarĩ na hope nene mũno atĩ niĩ nĩ ngũthoma na nĩ ngwendeana na mathomo maitũ. No nĩ ndirikanaga mũthenya baba nĩ okire na akĩnjĩra maũndũ macio mothe matingĩhoteka nĩ amu nĩaga mbeca. Ona thutha wa kũingĩra thukuru wa sekondarĩ, kĩgirĩko gĩa Kahũthũ gĩtigana gũthirĩra hau, kuona acũngĩrĩirio kwamba kwendia tũratathi twa mĩnyore thoko-inĩ ĩno ya Nyahururu mathaa-inĩ marĩa atakoragwo arĩ thukuru, na thutha ũcio agatuĩka kuua thoko-inĩ ĩno ta njĩra ya gwetha mbeca cia gũcoka thukuru. Ndonaga arutwo arĩa angĩ mena uniform ngarĩra, ndagera cukuru-inĩ ona ngarĩra tondũ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Tukĩgeria gwetha kuma any source mbeca cingĩathomithirie gũkĩrema. Na kuongerera cumbĩ harĩ kĩronda kĩa mathĩna ma Kahũthũ, ithe mũciari nĩ acokire kũhurũka mwaka-inĩ wa 2012 thutha wa gũkorwo arĩ mũrwaru kwa ihinda, no na igũtha rĩrĩ rĩtigana kũmwenyenyia harĩ kĩoneki gĩake gĩa gũthoma, kuona agwatĩte ũndũ ũyũ ta gũkorwo wamũheire hinya makĩria wa gũthiĩ na mbere. Ndingĩahotire gũcoka cukuru kũu Mũnyaka. Ngĩthiĩ cukuru wetagwo Kahiga, thengi mũno nĩ principal wako wetagwo Mr. Mwangi, akĩnyamũkĩra ũguo ndarĩ. Ngĩambĩrĩria mathomo makwa, nĩ ndarumagwo mũno, ndanyũrũragio mũno, na ndetagwo ciugo ingĩ nyingĩ mũno. No tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, ngĩũmĩrĩria. Na mũthenya wa gatano ga tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ ũgũtũra ũrĩ wa kĩririkano mũtũrĩre-inĩ wa Kahũthũ, kuona nĩguo kĩroto gĩkĩ gĩake gĩakinyanĩire na kũhumbwo thũmbĩ ya mathabu university-inĩ wa Masinde Muliro. Ũhotani ũyũ ona gũkĩrĩ ũguo ndũngĩrakinyanĩire tiga nĩ atumia thoko ĩno ya Nyahururu arĩa mahinda kwa mahinda maratũire mahothanagia mbeca cia gũteithĩrĩria Kahũthũ gũthiĩ na mbere na thukuru, ona kwĩrũgamĩrĩra na ta njĩra ya gũkũngũĩra hamwe maratabania igongona rĩrĩ na gũkenanĩra hamwe. Ndiroria thirikari ya county government, national government nĩ kũrĩ scholarship maheanaga, nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩheo scholarship, tondũ ona uma haha mwanake ũgwĩtwo Kahũthũ arauga no agũthiĩ na mbere nĩ akwenda gwĩka masters, agwĩka nake na nĩ agĩrĩire kuo watwarwo treasury tondũ kwĩrĩ na ũhoti na kwĩna scholarship, athiĩ treasury arutage wĩra agĩthomaga. Kũrĩ Kahũthũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa thabarĩ yake ya gĩthomo, kuona kĩoneki gĩake nĩ gũthoma nginyagia ahumbwo thũmbĩ ya PhD, no kwa ihinda rĩrĩ arongoreirie kuona wĩra mwega nĩguo gũkenerera matunda ma kĩyo gĩake gĩthomo-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.